Ndogyo thega thiri kihano kandi ya bengi ndari iria mundu ayaga pini namba yake kana thimu ya mobile ria mundu ahinguraga ndari apini kondi oetu na ngoro yake tondu ni nakwandire no Kenya ndatukirikia happy ni namba ya ngoro yaku ni ngo yakwa ndari uhingurage orire ni ndatongirwo ni uthio wa ithe wa Ciko ni andietikagia ndamunyitire haha uguo nie ndio kumwita njamba ya ruri ngimuri njamba ya ruri niki ithe wa Ciko ria njokia atiri ni igwa morio no wako anjokia atiri mugo wa 20k tahonokia haha nyume iyo niyo yari miario ya ithe wa Ciko ya muico kwaria nanie na wandigusha kuri mundu ngimarire nake tondu nginya ona thibitari ndamukinyia ndari undu augaga nu no kungorota thutha kiru ndagika ta 20 uguo na kindu ri riu ni ndacokire kuona andu maruma makirira tondu ni njokire ngai ndamba guikara ni gutukanirwo ndacokire kuona andu makiuma makiriraga ni ndikwamba gucoka na hau ire andu ni maingihite kuu indo ni maingihire tondu igua njogu ni ahorire ainia mwe kiria no igua rwimbo ruma hau metro rau metro na thikana singino ni hakui riu ngai cianjia guka nyingi aini matiganite makiingira nie njikarite hau ri nirio murwa nyina na Ndemethio kiritagwo Evans aguka akinjira mugo we niwe mwari na ithe wa Ciko ria muico ni atutiga ngimurio anjira atia we akinjira niguo riu ri ni nani ngicoka ngithina hau riu ngiona Bruno akakuhuya teke thi ngeitikirie riu no raikorire haria uthorikagirwo ri ni agucio kateini ni miaraho miega ya muthenya wa umuthi iria ihureirwo ni irathimo cia mwene Nyaga kunyita ugeni oro ringi gukwa Mucene TV undu umwe na Chemi Media na muthenya wa umuthi tucerete guku kaunti ya Nyeri kuria twacemania na njamba haha uguo reke ambe tutaririe maritwa mayo horo wako ti muru hama twajitagwo Simon Mugo wa Maina na twaingi manjui majita Mugo wa 20k guciarwo ndacirwo o kahinda we tondu ni ndite cumbi miaka ya kilo 40 na kindu na ndiaiciairwo guku ni ukandokire njairwo kuritagwo Ole Nguruoni guku ngiuka mwaka wa 1992 after general clashes iria ciari cia Moro icio ni cia ngoreire by that time ndari na miaka over 10 koguo ni badi gikorora yathia na mbere na ukao guku ni kwa my mom aumite no my father ari wana ku na nie ni ngira rimwe uguo ngauga nima ngai ni uta mundu kuraiu tondu mwaka ucio wa 92 nio ndarucie my dad. Sorry for that. Undu wari muritu muno tondu twatiganite nake agithii handu nduka-ini agicoka nirio twaiguire ati ni kuumira mbara na iko ari umwe wa aria mahotie kuhurwo ni andu cio marwa mwena ucio ni twakirescuirwo tukio andu hetagwo Moro tuikara Moro thiku ta 4 nio tucokie tugiuka na guku riu kuria my mom aumite ngiuka 1992 by that time ndari kirathi gia gatandatu ngiuka ngithomera cukuru witagwo Thunguma Primary ngikirikia standard 8 na ngithie Endarasha Boys aiya Endarasha ndamenya hari riu ni undu wa maundu matiganite ri ndihotie kurikia cukuru no gakiugwo hau muciari wakwa nginyithie ri no wega ndagikarire mwaka wa 1998 my mom ni arwarire arikana maundu mana kuria tondu Moro twari na mugunda munene muno riu ukinyite gukuguo kwana mwanjia kugiana na kuria ciaria kuma miteri
nona maũndũ macio no makũnyita mũciari ũcio gũkinya andũ nginya nĩa komire thibitarĩ o kahinda ka mwaka na kĩndũ na at the end mwaka wa 1999 mweri wa kenda mweri wa kanana ngĩmũlose Sorry. rĩu nĩyo ndakĩambia ndatigwo ndĩna mĩaka 19 no amenya nĩ kwanjia mũndũ wete gĩbandĩ rĩu no amenya nĩ kumĩra rĩu wanjie side hustles ngĩingĩra matatũ-inĩ ndaingĩrire matatũ-inĩ mwaka wa 1998 rĩu ya secondary ya Kĩremire ngĩingĩra matatũ-inĩ wĩikanga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ngai ciĩtagwo pickups ciĩtagwo ndakuonete kũ koguo wĩra-inĩ wa matatũ tirĩ ndaingĩrire kahinda Tũrĩa mũingĩraga mũkarorana kana one rĩu mwarora noguo ũrĩa we ndakuonete kũ rĩu ngĩgĩ haso ngĩcoka mwaka wa 1999 nĩyo ndandĩkirwo gwa 2NK ndĩ mũruti wa wĩra wa stage ametagwo staffs ngĩrutanga wĩra we wa 2NK mĩaka yakinya mĩaka kuma 1999 nginya 2004 ndĩikanga Okay, ngũtinia hanini. Rĩtwa mũgo wa 2NK rĩumire hau. Rĩtwa mũgo wa 2NK rĩ. Rĩrokire thutha-inĩ biũ. Nĩ gũkorwo no igua nĩkuo ndarutaga wĩra. No harĩ andũ ndakuaga. A mũini ũmwe twĩtaga John Dimathew. Rĩu Dimathew aitaga atĩrĩrĩ, mũgo wa 2NK tondũ nĩ waigua nĩ ngari ya 2NK. Rĩu hau nĩho rĩtwa mũgo wa 2NK rĩaumire. O kahinda we tondũ anjirie kũnjĩta ũguo mwaka wa 2000 tũgĩthiĩ ndaci nake rĩu anjirie na rĩu ndigĩcoka gwĩta mũgo na mũgo ingĩ rĩu ndĩgĩtaga mũgo wa 2NK ti mwana ũcatwo no kũndũ akĩrutĩra wĩra na rĩkĩrũma ĩni koguo tũu ndatuo nĩ our legend John Dimathew mũgo wa 2NK ĩni tũtathiĩte twe no wakiuma harĩa no wakiuma harĩa ha 2NK ũgũthiĩ atĩa watu wengi ndaikarangire tondũ no igua nĩ ndauma rĩu wĩra wa stage na ngĩoya license ndoire mwaka wa 2004 hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo na mawatho manene ũguo na nĩkĩo niĩ no njĩre mũndũ wenda kũingĩra wenda gũkorwo akĩoya marũa rĩ geragia mũno kubuata mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire tondũ niĩ ndacokire kũmenya license yakwa yarĩ fake mwaka wa 2008 ngĩthiĩ kuoya PSV oigua nĩ mũndũ wanjĩrĩte kĩrero nĩ njega no rĩu rĩ nĩguo wĩtĩkio gũtwara ngari ya matatũ rĩ no mwaka license yaku ĩkorwo na mĩaka igana ĩkorwo na mĩaka 4 koguo 2008 rĩ ngĩthiĩ kuoya PSV kũndũ gwĩtagwo Follow the House niĩ ndathiĩ ndanengera license yakwa rĩ nĩ ndikana ndakorire mũthuri warĩ mũirũ warĩ na majoine akĩrora license yakwa akandora akĩrora rĩngĩ akandora hĩndĩ ĩyo kenete we niĩ ngende moto matathi makwa mothe harĩa ngundi koragire mũnenge rĩu ndĩrauga rĩu haha wanda wa PSV ũguo rĩ harĩ ngari harĩ mũthũngũ ũrĩa wanyandĩkire rĩu ndamenya nĩ ngũthiĩ kũrengerwo ngari yake mũthuri ũcio nĩ ndikana njokeire atĩrĩrĩ dereva hii license yako juu kuna mahali imeandikwa wacha tukuletee license ingine njikaete ũguo njetereire rĩ mũthuri ha dereva arĩ thutha wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ we dereva license ĩyo nĩ wegĩire ngĩmwĩra aca nĩ mũndũ ndanengeire mbeca ithiĩ agĩka atĩa akĩnjĩra mũthuri ũcio ũguo kuona ĩkũrora rĩ license ĩyo nĩ fake na athiĩ kũgĩra thigari ngĩmenya niĩ mũthigari tũtiguanaga kiuga mũribe ngiuga niĩ rĩ haha nĩ kagũrũ ndeithia in fact stairs cia kũu Forotha akorwo nĩ ũkũĩ rĩ Forotha ndacikũrũkaga ta mũrĩra kompiuta magũrũ iria icio gĩake cikĩnjũria atĩrĩrĩ
Nini umesahau? Kimwona ni good call naenda kuchukua original nimeiacha mali iko ni nini? Leo ni ngetiga license yakwa kou ndokio nyingite tirumu na ngigiraga ingicoka Nyeri coka Nyeri ngioka hari mundu uria wandai license ngimuria kai license yo hira license fake tondu ndarorwo ni ngwitekerwo thigari aikinjira acha we ngimwira niguo twandire nayo thaa ici ngikiuga riu ni ngwambiria process ngithie hari driving school etagwo Lima Motors Driving School ngithie kuo ngiuria cukuru ni mbia cigana ngikirwo ngiurio urenda gukaga o muthenya kana part time kimwira part time itondu ngikire wira Idio kwa tukaitwa twetagwo tu 7 seaters tukurwe twakuaga andu mugwanja riu ni ndandikwo kou ndita overall supervisor watuo gikiruta wira kuo kuma 2008 nginya 2011 riu nona ndathie part time guthie gwika ati driving na tonigi utwara ngari ri niwa ndathie manjira we ni ta gutugeria watugerie twara ni winga ngimwania ngari ri ngikiui no marwa ni moita ri koguo no mwaka njike atia riu ngikira license yakwa 2008 iri original iri nginya thaa ici nduraga nayo na kiru ndame ati kiumire wabici undu ati ndingikohe na gathina ri no ku ngicoka riu license ndagia riu njega gikiuga njete miaka ingi na ithire ngoe PSV ngithie ngioya PSV mwaka wa 2012 riu ndatuika ndereba riu wa guthiaga riu wale ndari na mucinga no nduri na rithathi ndagia na mucinga wina rithathi koguo ni ndiotaga ni twaguthie barabara gikiandikwo okugwa 20k Infact ndandikirwo ni muthuri wetagwo wa mafi na ni riga gututiga miaka igana na mithiru na Ngai amuhurukie horo ngithia kana ngari o hindi yo ri kanengera ngari ri na igwe twamenyete na Ndemethi tondu Ndemethi twamenyana nake 1996 riu ria ndamwirire ni ndatuika ndereba ri akinjira we ndereba biu kana ngimwira ndi ndereba biu wina indo ciothe akenya ni ukota guthiuruka kuria igwa ni nguthie ndaci ngimwira nie Kenya ngima ndia ri tangihota guthie tondu no igwa twagithianga ndeikanga aikinjira riu ri we ni wori kuwa ahuria kwa agita kikimwa ni sawa by that time ri ni ndirikanaga thabari ya mbere ya Ndemethi guthie nake twathire rwimbo kundu gwitagwo Kitale agikinjira nguthie njoe ahuria ngita tuthie o Kitale we aguthie mbere ndaguthire matwake na ngari yake ngithie o Kitale tugikinya kiona ni mawe ndereba biu riu kuma hindu akihe wira riu no angortwo ndakorwo ngikua bandi yake muno riu hau niho ritwa mugo wa 20k kana ingi makanjitaga Ndemethi tagu ngioka Nyeri urie mugodi kaine muno no ngoka urie mugo Ndemethi ukurehwo nginya njikarite riu ndendo tutaririe tondu we ni tuonire we ni we wari wa mbere kuona Ndemethi akiona mutino wathiria ati tutaririe ni atia wari kuhindi yo muthenya ucio ni ndirikanaga kwari mweri 18 wa kanana mwaka wa 2019 muthenya ucio wari wa Sunday Saturday ya mweri 17 ri twari na Ndemethi ndaci toni ndioka kuri handu Ndemethi ngirathire ndaci njage no ngoro ndi mwaruka ngode nja wa bururi toni no kinyandi koguo ndirakwiraga tu no mwako kio mawatho ni mwene ngari aheaga mawatho na ninga mwene nani makwari ni tamato yuko tukuiguithania wa mbere ni thiaga ndaci ya muini witagwo Ndemethi koguo kuria waigua ati ni araina ri ni uri na ngari yaku tondu ngari cia 20k ni ciko cina traka koguo ni uri na ngari yaku kou tondu nguthie ngukua ahurie cio ngita ni ndaguthukumira na ni ndathie tondu ndaci ya Ndemethi no igwa ndi
pati imwe yake ya bandio yake koguo no mwaka wone ngari yaku ku riu twakaiguthania ni uri hotaga watho ucio tagikwira ri tweka atia ukanengera ngari na in fact ona ngari ni ngari othe ndanathie nayo gutio ne itekeraga mbica ya ithe wa Cikuna thutha nginya no makaga kunjuria kari brother yaku kambera ti my brother no ni ta my brother tondu ni tuinganitwo nake muno riu kuri mweri 17 ri ni ndikanaga twarire ndaci handu hetagwo haria bypass no ndaci ari haha handu hetagwo riri Highway Bridge twarara ndaci ri ndaci ari ya Saturday tugitigana na Ndemethio Sunday rucini kindu thaa 11 tukigera nake nginya Juja akigerera iguru to he muthuri yakugeithia hau ni na ningi ukathi giukathika ngigikua athi giuka Nyeri ndoka Nyeri ni ndokire njukite toro tono igwa ndaire ndioni ndoka toro ngira mutumia ajite thaa 7 niguo thie wira itono wake igwa na ari wakiruta mundu kwenda guthukia ngiuma uko thaa 7 ngithi tauni ngithi ngikua kuma Nyeri guthie Thika tondu Sunday Monday ri haria ndakuaga ndacokagia Naikuru na mai na igongona handu hetagwo Mwea koguo ngiona haria hakuhi ri ni nginye Thika ndakinya Thika ri nenge o kahora njoke mwanjuke ngoya andu akwa Monday muthenya ucio wa Sunday ri ni kwari na harambe ya mwana wa Kigia na ithe wa Cikuna wari watabanagia ita MC na tondu wakigwa ndi umwe wa bandi ya kono mwadi ngekire ati ndingiathire ngikinya Thika ngitiga ngari stage ngiandika namba hau andu hetagwo ha guthie Mwea ni ngiamba guthie metro na tugithia tugitabania igongona oro wega na rigithira hindi yo kwari kindu ithaini ria thaa 1 igiuka gutiga kindu rikata 10 uguo ni ndaumire metro ni ngioka stage ndoka stage riu ngingeria ngari hake atono igwa ni ndike wa irima riu ni gukinyo ni haria ngari cia thirira riu ngiuga nyambe haria andu ngihara andu nginya kindu thaa 3 cio tuku ngiuga riu to ngari ndona ni yage andu ri nyumire thio kahora thie kundu gwitagwo Mwea ngioka gucomoka stage ya Thika ri ngari yakwa ngiona ina slow puncher ko ngiamba kuingira petrol-ini nyongerere miru kithia to ciragithie hau ndaumire kindu 9:20 petrol-ini ngikiumira ngioka bara Blue Post ni hakoretwo hagiakwo kabara kau koguo no mwaka ungetereire ungetwire ngari kahoto kabara kau kaina mahiga maingĩ mũno no mwaka uthie kahora riu ndakinya hau kindu thaa 3 igioka na nuthu-ini cio tuku nio nguruga Blue Post nie ndi Blue Post iguru ri nona hari bridge hau ya guthie na Gatanga na guka na Nyeri riu ndiogiukira iguru niguo nie hutie highway ya Nyeri ndigibara guthie Gatanga no ndi hau iguru bridge ni ri murimo ule wa Blue Post ngeigwa mururumo munene muno na tondu nguka na Nyeri ri ithe to ngukigerera na hindi yo ni ndakorwo itana ndauma Thika ri hari rwimbo Ndemethio akoretwo aruta ngikira CD iyo haha mbere tondu in fact rwimbo rwake angerutire uguo ri ndiramba gutumirwo CD iyo na ngayo ciganona he macambiki makwa ndirebaire tuya-ini ito no ko market nyimbo ciake hii yake gutinya hii rwa rwimbo rurikuru CD iyo ri ya Americano kuo nginya ona katathi kau oria acinengente oro uguo in fact no kari nyumba ndigitwo gwa caria ri atingia muno na CD cio ndia ko ndaciheana tondu ndayane ta CD inya katiga CD 6 na nginya thaa ici cirio nyumba eno
koguo nä kä u ndingäkorwo atä gä kä nä kä u ndanengetwo nä ithe wa cikå thiä ngahe andå nä ndagå korwo ndahe ndereba imwe haya ndekä ra rä customer akä atä rä å yå harä customer arä haha mbere akä atä haiya kaä ithe wa cikå arutire rwä mbo rå ngä rwerå ngä mwä ra ä rå rå rä o andå ngä rå igua handå hangä tiga ngari-inä ä rä kå tiga ngari-inä ä no in fact CD ä no nä we no arume twä nau ä no rä u rä akä njå ria atä rä rä kaä ndemethio autire rwä mbo rå ngä rwerå na tå tiä twarå ngä mwä ra rå rå rä ndä ranengeirwo ira nä kä watå ma ndä rå wä kä re njigue mataro mau maithe wa cikå kä njai nä ndä cambäki wake no ndikaraga gå kå ona nä gå ka njå kä te ngä kä mwä ra agä korwo cambäki wake rä nä ngå kå he mwe na ngä må nengera waigua rä u ndamå nengerera ngä å ka gå comoka hakä na kanjamu hau rä u na må rumo raigua ndä å iguire harä a Delmonte rä u ngä å ka gå comoka barabara rä no mwaka ndingä ngivire wä ngari cirauma na cigå na mwena wake na mwena wake no ngä kä ona bara nä kiria na ngä ngiumä ra no ndaumä ra ngä thi kå rä ki harä a rä rä u nä ho twakora hena jamu tondå igua nä ho ngari kå hå ra nä ho ngari kå hå ranä ire ndarä kä ndå ngari ya kana no harä matatå rä ndarä ngari ya kerä harä matatå harä ngari imwe yarä ya mwena wa Murang'a niä na tondå nä ngå kä ingä rä te rä niä rä engä ndeka overtaking rä rä u no tå kä hingä rä rio tå gä kiuma nä ndereba ndendaga kuona jamu tå korwo twä na mahenya hä ndä ciothe tå kiuma twone kä kä rä harä a mbere niä twauma rä tå gä kora harä rori na harä pickup rä u pickup nä hå te rori na thutha no rori ä yo aikarä te rä ĩiyä te barabara nä gå thå ka ĩthå kä te no gå tirä kä ndå magwä kä rä te rä u ä no yokire ya mä kora oro rä mwe eka atä a ya mä hå ra tondå rori nä njirå na thutha ndä na nginya ma reflector ndä na sign ya kuga ngari ĩyo nä thå ku rä u nona å yå nake tondå aå kä rä ni yake tondå aingä agä hau rå gongo agä thiä gwake må ciä nä ho rä u akä mä korire akä kä mä hå ra kuma na thutha nä ndikå mba gwä ciria tå kiuga må ndå wa kä bikibi tu atä rä må tiå ke tå gerie kå må ruta to ngari ä ndä rahingå ka mä rango niä rä harä niä ndä må gä kå yå harä kä ndå itaga ngari-inä na ti cia kå hå ra må ndå kana gå theca må ndå niä ndiagaga kä ndå ta rå hiå ngari-inä na kahiå banga tondå banga no å thiä rä ngä nä kå ndå må twete andå må thiä må koe må tä nä wa goithi må tigå ä te nä guo må kä hä tå ke kahiå rä nä wä tagwo handå nä å twaraga andå thoni må gathiä må gakwa kwä na nyama ndå ndå ngä tia må thuri kahiå atä wä ke atä rä u niä icio ndiagaga ngoragwo ndä kuira gakwa no tiga gå theca må niä mbara ndimendaga aca no kahiå nä gakwa gakå rä a nyama aya rä u rä tå kä rana atä tå tå rute må ndå å rä a nä guo jamu ä kä hingå gä tondå tie ndä andå a kibikibi marä ka atä a marä hingå ra niä ndathiä rä ngä kora nä pickup na bara ngä ona ngari ä no rä haha å guo gä cicio-inä yarä na å må ndå ekä raga namba ngä ona KBT 495 W ngĩona namba icio nĩ namba ngarĩroka kũmenya o rĩmwe ngĩririkana ngari ya Ndemethio ĩkoragwo ĩ na bara no namba ndiacikĩte kĩongo wega rĩu rĩ ngiuga njoe thimũ ndĩmũhũrĩre tondũ no igua ngũmũtigĩte kũrĩa metro ndĩmũrie ka namba cia ngari ya ngĩthiĩ kũhũra thimũ rĩ thimũ ndĩ na mbia ngĩkĩoya thimũ ngĩkombanga ngĩgũra kĩrĩti kwa M-Pesa nĩ ũndũ wa mahenya rĩ tondũ ndona ngari nĩ namba njũĩ rĩ handũ ha ngũre airtime ya 50 ndagũrire airtime ya magana maigana magana matano ndahũra thimũ rĩ thimũ yake nĩ mteja
Ndiuga na ngari to ndo apio ni ngari ya mundu njui uria we gwikari ni gicicio to kuraga we wona akotu we na wona ukari ni ngumwira ito ndona pio pick up ni yake ndo nie ngari no igwa ngicoko ngari ni ngithi ngiuta kahiu ni ka pen knife ono gekada ndio na ko nginya tha ici nie kau ndie ndaga ngigithie ngikanyita tathio ndaya kahiu kau nginyita kahiu ngiringa icio haha iguru hindi no raringa ri kamwiro ringite ri gutire na rescue team yukite ku rescue gutire tondu reke ngwire nie mucio ndio ndamenyire akoko andu makoma mari kiria ni andu aya metaga a personal cars tondu mundu wa personal aikaire ngari ni oro uguo na ni mundu twageria wika niguo jamu hinguke riu twageria kungangana ni na andu a nduthi na ndereba wa mata kahiu kau kari gaka ona na tikari ndio no ntari kindu kieru no tikari we gaka ni kahiu ka 2018 kau aka niko gathecire kiria riu ndekire atiriri kari kahingi uguo no uguo riu ndakanyitire ngeringa haha iguru nona gicicio gika atia gicicio giakua ri ni ndatongirwo ni uthio wa ithe wa ciko niyo ndietikagia ndamunyitire haha uguo nie ndoi kumwita njamba ya ruri ngimuri njamba ya ruri niki ithe wa ciko ria njokia atiri ni oigwa ni igwa morio ni wako anjokia atiri mugwatu NK tahonokia haha nyume iyo niyo yari miario ya ithe wa ciko ya muico kwaria nanie na wandigusha kuri mundu ungi marire nake tondu nginya ona thibitari ndamukinyia ndari undu augaga ni no kungorota mucivi no arete kuhinguka no igwa ni agwikite mucivi na bara ri mucivi haha hari andu ingi na thiini koguo ri ndonire ndirakinyira ri ndahinguye kahiu gaka ngihata gutinia mucivi ngithece kanyamu kau ga kuhinguka niguo wike atia uhinguke mucivi ukihinguka na murango ngithie kumukomia ri ari muhutia uguo ni gacani vaica ni athecetwa ngimukomia mwena uria to ria ndathie kumuhutia kuguru ri ngigua ni gukwamite riu no amenya no mwaka tungererie muno ndimukomie uguo niguo kuguru kuhatuke akome mwena uria ari na tha ndamukomia uguo ngira mwana ke mwekira mwena uria tumugucie mwena uriku uyu ndera ri ngiona ni enda muno ena bata muno wa tha ntoro yari tha ya goro riu ngimenya ngugucia guoko ni ndute tha ndimikire akome mwena uriku gikimukomia tukimumiria hindi o ngari yakwa ni nwe raruruma na ina andu no riu ndingithi hau tondu riu ni ni jamu riu ni athi akwa ri nao ni maumire amwe moka makora ni mutu eka atia riu twoya ithe wa ciko ndimucokie ngari-ini yakwa amwe mari o ngari thiini gito gwakiri utuku riu ri ni ndakinya ngari-ini ri ndameire thabari yakwa ni yatira umai nyambe ndoe muthuro thibita kuria mo makigwe nginya makenja nginya ukenu makijugika haha ni nguka kumarehe ni tuguthia amoya ikimera ni ri ndabundithitio nyambe honokie muoyo ri hatika-ini tondu uri mugima ri ni ukuona ngari wi ndogi ma mwini ni kuona ngari ingi weke atia aya mari ha be matiaumire aya ngiothe mena ukuthwa makiuma riu ngihingura murango wa abiria ngimukomia hau ngira mwana ke tukumuta nake umwe ri aingire amunyitirire ito no igwa kuguru ari muringe kuguru haha uguo tondu andu ire igoti ria ke no ndathie ndimuhumbikite ri atia riu ni wetwika ngaci hingure no igwa na personal igire mbere wako riu icio cia hingurirwo ni andu a nduthi na cia kura riu nani ngirwo nyambe njike atia hetuke ndimutware ndoire yutani o hau rugongo ha Del Monte ngicoka thika ni thimu yakwa ri no igwa ni ngoire ya time riu ngiciria no mwaka hoya andu amwe atukona o badini ya John thimu no na kuri thimu ngihura ni ngodi na memory muno ya namba ni ngojigite namba kiongo
ndiga kindu namba 40 ci kiongo riu thimu andoire ri ni njui ya Njogu wa Njoroge namba cia mbere 4 uguo ndahura ri no ritwa rioki yokire nake ri aganta thimu yari metha-ini uguo tondu ndahura yari ria mbere ri akioya akiyuria niki watu NK na to ni twarikanire akoti kwega ndukaya muti kwega ri ngimwira ti kwega akiyuria gwathukira ku ngimwira itha wa cikuri ni agia na mutino haha Blue Post Njogu anjuririe ni muguthe muno ngimwira cai tondu nginya ni arakime kumenya nie ndani ri riu turaria nake to hindi ni ri gutwaraga no ndatwara ngari ndatwara riu ithe wa ciku ngari-ini ni undu wa guthithina ri thimu yakwa ikigwa ikiringa riu ni yahora na niwe na ndimenye riu ri no to ndakira Njogu ri riu ndagukemenya wa gwika ati riu ndoya thimu ndatwara ithe wa ciku ngari-ini ri ni ndacokire kuoya gucikoro ingi niguo hure Karuru ngikora thimu ni horire ngimiakia nake njigua ngani akihurire Karuru inde boria watwite akuite John ngikora ni akwetie kuhurira ino yuga I try to call you riu ri ni na ndoya yutani ndacoka na Thika ngiona Blue Post ndikoingirira kabathie nyambarite nyingi haya Gatito tondu ndiona Thika thibita hari ikoragwo ni njui Thika level 5 na Thika nursing ngiona Thika nursing ni nguhi o hindi yo ri ngiona ngigua thimu ya Karuru akiyuria mwiko ngimwanie ri ni hindi ndaingira Thika ndi haha Gatito akiyuria wathi nako ni andi o thibita ya ngukora no ngumuingi ngumuingiria ngikimuingiria Thika nursing twaingira ri ngithii na ngiamukirwo ni mandagitari na ngikimera makijũria ni mundu accident ngimwira ri ko ngimwa haria Blue Post ni mundu uyu ngimwira ni mundu njui biu ngikimwira maritwa tondu ndakimui no guo tigo ngimera no guo tigo oikaine ng'ania ndagitari mwanjirie atiri Ngai ndemethio ngimwira riu no ni matake interest ya gwika atia maikimwamukira o hindi yo ri kiru ndagika ta 10 cigithira ri no 10 citiathirire nirio ndereba ucio etagwo Karuru gukire riu andu makianjia gukiingira aingi na thutha wa kiru ndagika ta 20 uguo na kindu ri riu ni ndacokire kuona andu maruma makirira tondu ni njokire ngai ndamba guikara ni gutukanirwo ndacokire kuona andu makiuma makiriraga ni ndikwamba gucoka na hau iri andu ni maingihite kuu indo ni maingihire tondu igua Njogu ni yahorire aini amwe kiria no igua rwimbo ruma hau metro riu metro na Thika na Thika na singino ni hakui riu ngai cianjia guka nyingi aini matiganite makiingira ni njikarite hau ri nirio murwa nyina na ndemethio kiretagwo Evans aguka akinjira mugo we niwe mwari na ithe wa ciku ria muico ni atutiga ngimurio anjira atia we akinjira niguo riu ri ni na ningicoka ngithii na hau riu ngiona mburu no anga kuhuya teke thi ngeitikirie riu no ndaikorire haria guthondekagirwo ri ni hagucio kateini andu manjia kugirio gwika atia riu andu makikenjia ukaingia andu amingi no igua no koratuka no athi ako amwe mari o ngari-ini arudai nao haha eri no igua o mwene cabiki wake muno akinjira turitigera tondu ria guthii na mbe riu ri gwituika atwarwo ni agwitwarwo mochari tondu kuu gutikire mochari gugituika tukumutwara KU riu andu a mohoro ni moka na andu angi anene thirikari-ini gwituika agutwarwo o KU no mwa tukiandamane riu ni ngirwo tondu we ni wa murutire na twona ngari yaku na mbica yake tutiwe mukonaini atia koguo ngari yaku ri ikuma hasi ikuma hasi thutha tikage ngari igi ukuingi riu ni tugethie o mochari kuu na kuo mochari tugikora aini riu ni kuo aini maingiheire tondu igua riu ni oka nginya breaking news ni TV-ini tondu ndikanaga ni ari mutumia etagwo wa Muratha
niyo ari station-inĩ niyo wanjirie kwĩra akĩra andũ atĩ nĩ hagĩa mũtino harĩ mũini ngũthi wa Kenya na nĩ agĩa na mũtino rĩu rĩrĩa agĩkuire rĩ no rĩu agĩta mũkanu rĩu aini agĩrĩa angĩ nao a Nairobi twamokorire marĩ kũrĩa KU nĩ twaikarire no andũ matietĩkagia tondũ twakinyire KU kĩndũ thaa thita no na niĩ KU ndaumaga thaa 10 na nĩguo ndĩ na thabarĩ ya andũ ngũthiaga kũgĩra kuma Mwea rĩu ngĩkiuga andũ no mwaka thiĩ ndĩmagĩre nao to makiuma TV-inĩ nĩ monire na mona nĩ ngari ĩrĩkũ tondũ nĩ ngari makĩũĩ rĩu niĩ ngĩkiuma KU kahora ngĩũka ngĩthiĩ Mwea andũ akwa magĩkĩnjĩra nĩtũrakĩonire kũrathire rĩu gwĩka ũguo wambe ũkomakome tũkũhe mathaa merĩ ũkome ũcoke ũtware ngĩmera tũgwĩka atĩrĩrĩ niĩ mũkũingĩra ngari twakinya Nyĩrĩ ndĩmũcerie ndereba mũthiĩ nake makĩnjĩra acio tigo tũrĩthiĩ na ngari o nawe kana tũgakinya Naikuru rũciũ tũgũthiĩ ona tondũ we nĩwe twĩtwo tũkuĩ kĩmera ndingĩhota kũmũtwara kĩnjĩra aca we ũrĩthiĩ waigua harĩa toro wakũnyita rĩ ũkapaka ngari ũgakoma tũgakũgũra gũtirĩ mũndũ ũrĩthi kũrio kũrĩa uma tondũ ithuĩ othe tũrĩ andũ akĩ andũ akwa magĩkĩnjĩra tũgĩthiĩ Naikuru in fact ndakinya Naikuru thaa ũtare thabarĩ ya kuma thaa 1:30 rũcinĩ Mwea na nĩ handũ ngĩthiĩ na mathaa matatũ no ndakinya Naikuru thinacara na ndagĩka 10 cia hwaĩ-inĩ nona rwarĩ rũgendo na magĩkiuga nĩ magũgĩkirĩrĩria ngĩkinya Naikuru na ngĩiga andũ akwa ngĩkoma Naikuru mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ tondũ ndereba nĩ makĩũĩ ũrĩa twakoragwo tũrĩ close mũno na Ndemethio rĩ niĩ nderirwo gũcoka na Nyĩrĩ ngĩkĩrwo thiĩ gũcoka na Nyĩrĩ ngĩũka ndoka ngiuga nyambe horie meciria tondũ hatirĩ bata ũkorwo no wĩra ũrathiĩ na wĩna meciria mangĩ nona nĩ ũkwaga gũ-concentrate na ngari rĩu ngĩkĩra mwene akĩnjĩra tondũ nĩ njũĩ mũrakonainie rĩ wambe ũthiĩ ũige ngari ndũkamenengerane ũige ngari nginya maũndũ maya mageka atĩa maũndũ maya magathira ngĩkĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kwa ithe wa Ciku mũciĩ akĩnjĩra oya ngari ĩyo ikũrũka nayo nginya maũndũ macio magathira rĩ we ngari rĩu no ũkorwo wĩna nayo nĩ mũthiĩ njokerie gĩtĩo mũno tondũ no aigua nĩ ndaheagwo wĩra nĩ ithe wa Ciku koguo nake rĩ atĩkire kĩrĩa kĩu akiuga ũguo ndĩrakorwo ndĩkĩrĩa nake rĩ no mũgatwĩke atĩa tũnyitanĩre rĩu mathiko magĩthira tũgĩthiĩ tũkĩrĩkia mathiko mathira rĩ rĩu tũracokeire wĩra wakwa kawaida Okay, hihi ithe wa Ciku akoretwo mũthuri ahana atĩ arĩ mũkeni tondũ nĩ weru ũkĩmũĩ wega niĩ reke ngwĩre ithe wa Ciku ndakorwo twamenyane nake mwaka wa 1995 na ithe wa Ciku atwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na mũndũ ũrakwĩra atĩ nĩ agũkũhũra rĩ we wĩtue kĩrimũ ũthiĩ no ũgĩthiĩ ũmwe atĩrĩrĩ tiwe ndorĩra ndora nĩ ũkorwo nĩ njũĩ mbara nĩ ĩrĩ goro na nĩ ĩrĩ mĩnoga arĩ mũthuri mũkeni mũno niĩ ndiendaigua andũ macongoire na mũndũ mĩaka yothe twatũrĩtie nake aca mataro no aheagwo mataro tondũ akĩinaga nyĩmbo cia mataro niĩ hau nginyĩte rĩ korwo ti ithe wa Ciku rĩ ndigwĩciria mũciĩ wakwa nĩ ũngĩrũgamĩte tondũ we mũthuri wa ndaraga we tondũ ndahikania rĩ ithe wa Ciku harĩ kaũndũ anjĩrire akĩnjĩra teka ũguo ithe ndwahikania wambe ũthome mũtumia waku ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga nake agũthome ũrĩa wendaga na ũrĩa atenda na mũciĩ waku nĩ ũgũtũra niĩ kuma 2000 rĩ mũtumia tondũ nĩo twahikanirie rĩ tũtitwĩkanirie mĩario na tũtũraga nake nyũmba na nĩ ndamũthomire ngĩona ũrĩa endaga koguo angĩkorwo ndĩrona nĩ nguma nĩ gũkĩra harĩa ũndũ ũrĩa atendaga rĩ nĩ ngega mũno kũũthema ĩni hihi ndeto ici cia rĩngĩ ũkĩna mũtumia nĩ ũragĩthiĩ nja nĩ ũragĩthiĩ mararanja response yake kwĩ hana atĩa niĩ mũtumia wakwa rĩ
okoguo ndamwirire ngimwira niĩ rĩ ndaci ndukanjaga waigua handũ ndemethio raina rĩ niĩ ndaci ndukanja akanja tondũ nĩ njũĩ ũthiaga gũcaria mbia ndũthiaga waganu rĩ we nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya atĩ wĩna mũciĩ na wĩna mũtumia watiga ko niĩ ndiĩ ndathiĩ ndaci ũguo atĩ ngĩcoka mũciĩ ngakora nĩimbĩte ũrĩa ũtuĩka atĩ ũraire mũtumia ndakwĩrĩ tondũ ũraire ndaci aca hihi nĩ mũrĩ mwakinya handũ na mũndũ ũgwĩtwo John mũgathogothana tondũ nona andũ nĩ makĩhĩtanagia niĩ reke ngwĩre niĩ kuma twamenyana na John ũguo rĩ tũtiĩ twaranĩria ũru kana akanjĩra atĩ no mũthĩ mũgo nĩ wĩkire ona tondũ wake nĩ ndendaga mũno reke ngwĩre ũrĩa ũngĩthoma mũndũ wone ũrĩa arenda rĩ tekaga tondũ ambe John niĩ ndinyuaga njohi koguo nĩ ndirakua ahũri ake ngina nĩamenya atĩ ahũri ake ngita makuĩtwo nĩ mũndũ soba ona tũngĩathiĩ handũ tũikare ũguo to akĩrĩkia kũrĩ twathiĩ tũgaikara thĩ one atĩ njohi nĩ cianjia gwĩtio niĩ ciakwa nĩ akoragwo ũrĩa macambiki mokaga akorete ithwa cikoa moika ukaigua atĩ nengera andũ acio maikĩte mũndũ igĩrĩ niĩ handũ ha njohi rĩ akorwo nĩ njohi mũgĩte gũtuĩka cioka igĩrĩ niĩ ciakwa ciokaga soda igĩrĩ tondũ ndiramenya ndĩna andũ nguĩte bandi ya John yothe na nĩ mĩoyo mĩingĩ koguo no mũhaka ndĩmacokie na thayũ itarĩ mũrĩu rĩu rĩrĩa ndĩthiĩ ngorwo ndĩcũba rĩ rĩu ciakwa njĩke atĩa no naigua atĩ nĩ nyuaga rĩ niĩ njohi ndiĩkĩragia cuba cigana cuba 3 na nĩ rĩya mũno kuona niona mũtumia wakwa nĩ hĩndĩ aigua atĩ nĩ nyuaga njohi ndoĩ kana nĩ nyuaga njohi tondũ ndinũka ndĩ mũrĩu hihi tondũ nĩ wauga nĩ wamakuaga kuma hĩndĩ ĩrĩa ithe wacio kwahurũkire nĩ ũkoretwo ũgĩtwo kũndũ gũkua andũ angĩ a ngita harĩ no igua nĩ ndakuaga bandi ya ithe waciko na no nginya thaa ici mathiaga na brother yake etagwo Evans koguo rĩ tondũ mbũrũ nĩoĩ nĩ ndakuaga bandi yake rĩ ũrĩa augire atĩ ithe augire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe akweheria bandi nĩ ĩrĩkũ koguo nĩ waigua atĩ Evans nĩathiĩ kũina handũ rĩ niĩ ndaci yake ndũngĩnjaga ahũri ake angĩ niĩ nguaga ona ndiĩkorwo itarĩ na ngai no mwaka ndirĩ nĩ moka ndirĩ ndamũreti ndaũni atĩ gũtuĩka tondũ ithe waciko nĩ twamenyete nake atĩ nĩ twĩkare na Evans kwa rĩu ũrata nĩ waingĩhire mũno piũ tutanakinya hau ha njohi andũ ndaigua gwĩtaga njohi andũ kũrĩa social media kana kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩgĩte atĩ kamũira John onete mũtu na tayarĩ mũrĩbi ndetwe ũkũmĩona atĩa niĩ nĩ njĩra andũ kaingĩ atĩrĩrĩ mũndũ endaga kwaria ũndũ wĩna ũma waguo piũ na harĩ kaũndũ ithe waciko augaga kanua nĩ kendagia mũtwe tondũ kanua karauga ũndũ ũkaigua kanua akiuga atĩ nĩ ndathiĩ no tiko karathiĩ nĩ magũrũ marathiĩ niĩ ndakwa mũthenya ũcio wa mweri 17 rĩ twarire ndaci nake na harĩa aikarĩte no igua ithe waciko aikarĩte haha rĩ niĩ na ndakoragwo ndĩ haha koguo ndingĩkwĩra atĩ nĩ anyuaga ehithĩte ningĩ ndakũnyua ehithĩte mũthenya ũcio ithe waciko ndarĩ onake atirimĩte njohi mũthenya ũcio wa ndaci ndarĩ onake anyuĩte onake ona mũthenya ũcio rĩ rĩrĩ marauga atĩ arĩ mũrĩu akiuma gũtwara mũtino rĩ akĩrĩ mũrĩu na nĩ warĩ MC kũrĩa harambĩ-inĩ ya Kĩgia na ningĩ nĩ gũtuĩkaga nĩ kwarĩ nĩ cuba nĩ break cuba yaingĩrire hau break-inĩ andũ nĩ mekaga atĩrĩrĩ we ũkĩmũruta nĩ wonire cuba niĩ wa mbere rĩ ngari ona korwo nĩ wamĩrorire wega rĩ mbica ĩyo monanagia hau rĩ ngari ĩyo yarĩ ngari automatic akorwo mũndũ warorire ngari ĩyo wega mũndũ warorire ngari ĩyo wega harĩa pedo-inĩ rĩ harĩ na hakoragwo automatic ĩkorwo na maguta na bureki no na bara ĩrĩa nĩ ngari ya gia yake
koguo no mweko na kesi mwena uriku wakere ngari ya nabara ko hari mundu uyu horo wa nabara wega ri how what between ndereba na muthiungi wa nari hari kiboxi ko ikinene muno wa hau ona ko no cuba uiki hau ri cuba ni guthire thiragira wanyita Okay. koguo hati handu hokanie na cuba andu matige kuga undu matoe mundu ndaku ukari horo bi urame ati ni horo wa ma ni horo ungithie utoira uira waguo Wow, at least ni toigua from the horse's mouth. Yes. Ori andu makoretwo magiciria uyu niwe wa mu rescue ire netagwo mugo wa 2NK. Turona ni ukoretwo uigite urata waku na noria na John Demadio ni wa matondu guys ni mukuona nginya cassette ciake ware muhonoki party 2 radio ya Rivaro gutona indo nyingi guku muno koguo urata wari haha gakaza tiga ko guo ri ambe ngurenge hane ndo gwitwo mugo turi hau ha gikugi kia John ri hega video hega thinema ndonire kuria nenda-ini cio kinyaniria ka muthuri ugwitwo Karuru ucio ni ndereba wake augire he miario mundu ugwitwo John amwiraga akiriraga miario ni akoirwo agigutariria we acha tondu Karuru maundu maingi no akorwo rwi mako maikaraga thika mariri na mari close muno guo muno to akaingi ndingiahuria thimu wa John ri kaingi ni Karuru wa mioyaga no na andu mari close uguo koguo Karuru no niyo maundu maingi muno magi thiini muno mena ma John tondu John ari mundu no igua uria mundu akwiraga aoka umwako mumwe nake ngoro muno uguo ne ukuhe thiri ciake imwe ciake ciage thiini muno ini no tuhe uhoro wa cassette riu ri ga cassette gaka ri ino ri cassette ino rona ina miaka 20 ino ibao miaka 20 tondu cassette ino ndahirwo ni Ndimathi we mwenyewe ino aire Jennifer tuturanie ino aire rwo ruria rwa mbere rwake yes cassette ino aire haru twathiete ndaci twathie ndaci ri ngeina rwimbo ruu ndaruina ri akinjuria warunyite ko ngimwe ni ne thikagire muno nyimbo ciaku cikoro radio-ini akiga cassette gaka mweri 7 wemwe mwaka wa 2002 na ndire ndagathukia gaka yani warikane mweri 7 toni aheaga kindu na ngandika muthenya uria eka atia ahe ha twicoka tugiikaranga waigua ni ndathi ndaci yake muno ngithi ngimwira hari rwimbo uraini witagwo radio ya Rivarori akija cassette kau ri mwanake wa mwendagiria cassette ri athi akinjira uthi weka cassette kau hari mundu uria no thie wikire ngari-ini andu mayeka atia makaigua cassette kau nako ahire mweri kwari mweri 4 wa 11 mwaka wa 2002 tukasi ndwari tuigire tutu guorona no tuirie tukaseti tutu ni wane kuri mwe njikaraga uguo ngenda kuona andu amauga ni macambiki ma Ndemethio ngamera mundu anjoere video nyone ni video live wikire cassette ya Ndemethio uguo radio-ini no hinye play riu njoere video ikihura na radio cassette to tiingi mamituragia no nie ndi nayo nginya tha ici ni handu rambie gutwika mubira kamwe ndi na radio ndagurire mwaka wa 2000 yetagwo Sony na no eturaga koguo no thakaga ici nie no thakaga ici ici no iraina no ciraina nie goko okari goko Ndemethio ko mwena othe umuigue cassette-ini umuigue CD ucoka umuigue VCD nduri kindu tangika ati tondu nie hau nginyite ni mataro ma Ndemethio to korwo ndiavoti mataro maria heaga ri ndigwiciria mwico wakwa ni ngira mutego rugamite aca ihi mugwatu ni kiaire ni muinie mwatu NK
athire koi mwatu ni ario tu ni kia-ini kana guthiaga atia niĩ ndirĩ mũini na gwatu ni kia ndambire kwamba kuma hanini no ndiakiumire na ũru tondũ gwĩka atĩ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ rĩ mwenda gũthiĩ gĩcenjagia rĩu nĩ niĩ mwaka wa 2022 ngitanahĩrwo na twins kaĩ na kairĩtu rĩu nĩ wakĩona no nditi kwĩra mũtumia atĩ anga akorwo atĩ nĩ aruta wĩra na we ũgeka atĩa ngĩkiuga njũke nyambe ndĩmũteithie mawĩra mamwe ta ma kũrĩma niĩ ndĩ mũrĩmi ũnaona thaa ici na haha mũgũnda tũngĩthiĩ rĩ ndĩ mũrĩmi tondũ kwĩna mboco na kwĩna mbembe rĩu nĩ ndaugire nyambe ndĩmũteithie kwamba kũrĩma hanini no ngwĩcoka wĩra-inĩ wa ũtwarithia wa ngari ĩĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno rwa Ithe wa Ciko niĩ nyĩmbo cia Ithe wa Ciko rĩ ndũĩ cikoragwo ci kĩongo niĩ na rĩmwe nĩ ũiguaga mũndũ akĩhũra thimũ mũndũ nginya itoĩ kũrĩa arutire namba yakwa ũkĩiyũria atĩrĩrĩ ũtaitũ wa rwĩmbo rũna rĩ ĩtagwo atĩa ngakĩmwĩra tondũ niĩ nĩ cikoragwo ci kĩongo nyĩmbo cia Ithe wa Ciko ndĩ nyingĩ mũno no harĩ rwĩmbo twathiaga nake na akandara mũno twaikara in fact kũrĩ twaikarire thĩ ngĩmũtarĩria ũrĩa ngoretwo ngereire kuma rĩrĩa nĩguo tũke tũmenyane rwĩmbo rwĩtagwo thĩna ti mbathi akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũgwati nĩ kĩreke ngwĩre thĩna ti mbathi atĩ ũtũrĩa ũkuĩte akĩnjĩra niĩ na niĩ ndingĩkora kwa nyumĩte rĩ ndendagia mboga na gũkũ Marigiti na nĩho ainĩrĩire rwĩmbo rũrĩkũ akĩnjĩra atĩ rĩu nĩ niĩ ũraigua thaa ici ndĩrakomera gĩtanda gĩakĩ kĩa bono mũrĩngĩti ngehumbĩra na hĩndĩ ĩyo ehumbagĩra na makoni akĩnjĩra nĩ mathĩna ti mbathi na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete mũno koguo rwĩmbo rũu nĩ rwa ma mũno ũhoro wa ma story ya heanaga yarĩ story yarĩ ũhoro wa ma ona ũngĩathomire eulogy-inĩ yake rĩ no iguĩra kũrĩ kũndũ no kwĩtagwo Naikuru endagia iratũ cia Sadaki itwĩtaga Marina na no okĩra ĩtuĩka mũndũ ũrĩ igũta Kenya in fact mũndũ waheo ngoga ya HSC rĩ head of state accommodation nĩ ũkĩona nĩ mũndũ wĩna kĩrĩa mũndũ endagia Sadaki nĩo tweta rita rĩrĩ hasora na nĩwe legend yes hihi hĩndĩ by the way anyitĩtwo wĩrĩ gĩtiribu anyitĩtwo nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũina nyĩmbo cia gũcogera kĩndũ ta kau harĩ rwĩmbo anyitĩirwo no arĩa mamũthitangĩte merwo mathi mataũre rwĩmbo rũu rĩ makĩremwo tondũ ainaga ũndũ ũrĩa ũrĩ ũndũ real arakwĩra ũhoro wa ma tondũ ta rĩu rĩ niĩ John Njoĩ arĩ mũrathi nĩguo wabi tondũ no igua nĩ amwĩraga atĩ nĩ gũkahanĩka ũndũ arakwĩra ũhoro ũkahanĩka ta rwĩmbo rũu ainĩte atĩrĩrĩ ndemethio ngũra thaĩ ciugo ici kagwe kũndũ nyanjara-inĩ mahiga maigue ũgoyũ wakwa ndũkaiguĩka gwitũ no mwaka wa hiti ũrĩo mũrango-inĩ na ndũhoya na gorigĩ wĩhithe no kamũruta mbugi cirĩ matũ harĩ handũ kĩbungo igua akiuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ mĩtheko kauma karĩma mũtiume ngarĩ yonetwo ĩgĩka atĩa ĩkĩrĩithia ng'ondu na ndĩngĩka atĩa na ndĩngĩmĩrũma mũkerwo atĩ mwĩtĩkie Ngai arĩ kĩ tondũ ndirona ũrĩa atĩ ũngĩthiĩ ũnengere ngarĩ mbũri ũguo cirĩanĩre hamwe koguo rĩ mũndũ ũĩ maũndũ marĩa Ithe wa Ciko augaga rĩ kaũndũ kau ngwĩciria nĩ macokie andũ nĩ makonete atĩ warĩ ũhoro wa ma tondũ ta rĩu rĩ karĩma mũtiume ithe ndĩkona kũ mwena wa Rift Valley na rĩu Rift Valley na Central nĩo tũrĩ atĩa tũnyitaine ũguo na tiĩ twanyitanire mĩaka 10 mĩthiru tũrarĩ atĩa o rĩrĩa waigua niĩ ndakwĩra nyumĩte kũrĩtagwo Moro na mbara ya mbere ya 1992 nĩ ithuĩ yahutirie koguo niĩ njiguaga nĩ makiuga atĩ 2007 2008 tĩ mbara niĩ ndakwĩra mbara ya mbere ya 1992 harĩa ndarucĩire my father
yetagwo 1992 general election clashes wanyita na ithe ko gutike Rift Valley na utoko turi undu umwe atia tese tura Rift Valley tunyitanite atia uguo koguo ithe wacikuri ageragia kwira andu agakwira kaundu aronio ni Ngai ati kaundu kau gagekeka uguo we nawe mundu wa guthikiriria ri agakwira ni gwa kahana kaundu ka atia tore igwa mugwa kibirwa kiuga kuratha koguo ni ndiuga ni nyimbo ina o ni urathie kagatia kana kio ni wa ruriri ni na tutanarikiriria he moment kana kahinda karia gathaka utangiriganirwo mwekire na John Dematthew ni muri mwakorwo mukenyitwo tondu ini rimwe ni manyitagwo cero no cero muga cero ciekirwo ati cia rume ni muri mwekora yani ni kahinda kariku gathaka ungiririkana wa mbere ke nguhire wakaigwa mundurume wakwa ndaingira cero ri ucio ti mundurume cero yathondekeirwo arume na ti mikora aca ndukaigwa to mundurume araingira cero ati ni ukora to nie ndikana kuri twari twina ithe wa ciku ni twaumire Nairobi tugithie ndaci kurutagwo Eldoret turi waigwa ni ndamakuaga turi bandi yake yothe ini turi na andu twari andu almost 12 tugithi na twikibanga ndaci Eldoret town no twambiriria kuina ri aina nyimbo kindu nyimbo inya ri ithuĩ twagutukiire thigari ciarĩ makiria ma thigari inyanya na mĩcinga ĩrĩ igũrũ tukirwo oguo tuikare tweke atia tume oroguo twete moko na igũrũ rĩu twanyitwo niĩ ithe wa Ciko brother yake mũndũ wĩtagwo Magua ahũria ngita othe na security ya ithe wa Ciko ĩrĩa yoka kũmũrangira harĩa mbere onake rĩu twathii ithuothe borithi no nĩ gwĩkaga atirĩrĩ mũndũ nenda ũgakona kawara kangi harĩ mwanake wĩtagwo Magua wa Kĩoi niĩ nĩo twanyitanĩirio nake rĩu twairwo atĩ mũcikana wawili kama mnaenda kuingia Safina niĩ ngĩkemea to Magua nĩwe twaine tũkũnyitana atĩa tũgĩthiĩ twĩ gatagatĩ-inĩ rĩ ha twathiĩ kũgererio nĩ thigari rĩ nĩ gatagatĩ wa rori ngira Magua atirĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndĩna thimũ ya ithe wa Ciko mũhuko tondũ akĩina harĩa mbere ndakendaga thimũ tondũ rĩngĩ no ahũrĩrwo yanjie kũ-interrupt na kĩ na rwĩmbo ngira Magua atirĩrĩ ũĩkĩ haha nĩ tũrora akĩnjũria tũrĩre kũ ngĩmwĩra we gwĩka ũguo ha twathiĩ kũgererio rĩ ithe ti gatagatĩ wa rori we ũingĩre rori mwena ũcio na nyingĩre ũyũ akorwo tũkũnyitwo rĩ tũgwĩke atĩa no tondũ nĩ njuga atĩ Ngai etirie wĩteithĩ na twanyitĩrwo tũhũ rĩ ithuĩ twagĩa chance ya kũũra rĩ nĩ tũkũhonokia magũthiĩ tondũ matigwo kĩoro othe matireciria ũndũ ũmwe nĩ tũgwĩka atĩ tũkũhonokia aya na mũbango wakwa ũkĩingĩrana Magua akĩingĩra rori-inĩ na niĩ ngĩingĩra mwena ũngĩ magoka mahĩtũkĩte naigua matigwo tũngĩ twanyitwo oro rĩmwe tũtiumekĩre bĩngũ magĩtwarwo borithi etagwo Central ĩrĩ Eldoret rĩu rĩ makinya rĩ makĩona matiratuona na tũkiuma harĩa akũinagĩra rĩ tuma ũndũ ũmwe Mbũrũ arĩ na thimũ na security yangĩ rĩu John akĩoya thimũ ya Mbũrũ akĩhũra akĩnjũria mwĩkũ ĩrĩa ndakĩona thimũ yake ngĩmwĩra ithuĩ nĩ twahota kũũra ĩ o twĩ kũrĩa tũgũkomborete nyũ twĩ rumu kũrĩa tũgũkomborerwo nyũmba akĩnjĩra gĩkĩ ũguo thimũ-inĩ ĩyo yakwa rĩ caria ng'ania ĩ ũmwe nĩ twanyitwo tũrĩ Eldoret ngĩkĩhingũra thimũ ngĩhũra ũrĩa ndahũrire wanjĩire hũrire rĩ ngĩigua amwĩta rĩtwa eta ithe ngĩmwĩra ithe wa Ciko na thimũ ĩ nĩ ũmwe wa bandi yake no ithe wa Ciko nĩ anyitwo arĩ Eldoret borithi akĩnjũria nĩkĩ tũkĩmwĩra ithe ũtinamenya ĩ thigari cioka rĩ ciuga atĩ anga tũrainĩra tũkire nĩ anake a mũngiki mokire kũina rĩu ithuĩ tũrĩ nja rĩu akĩanjia gũkĩnjĩra caria mũndũ akĩhũra akĩnjũria nĩ wamwĩra ĩ anjĩra nĩ sawa haya caria ũyũ ũngĩ ũmũhũrĩre rĩu andũ arakĩmenya atĩ mangĩkĩmũteithia no reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa gũkoragwo ũĩkaine na mĩtugo yaku tondũ
thutha wa ndagĩka ta 30 ũguo rĩ ithe wa Cikũ arĩ mũrekie o thigari o ici cigũtũnyitĩte rĩ no moka rĩu moke matũrangĩre tũine rĩu makwĩte tũrĩ ekũĩrwo no rĩu nĩ merwo moke matũrangĩre tũine tũtirĩ andũ mathiĩte gũthũkia kĩ thayũ wa mũingĩ kũu tũgĩkĩina wega tũkĩrĩkĩria andũ rwĩmbo rũgĩthia rũcinĩ tũgĩcoka tũgĩkĩrwo tukio escortini tukirwo tumagario nginya handu etagwo Cheptireti thĩ tũgĩcoka na kĩ no hori kumunyite aya matunyitĩte no matumagaria na magĩtwĩra pole kĩmwana mwĩtwĩra pole no rĩu andũ akũu matigwo maugĩte andũ aya nĩ andũ oru no gũtiagaga ũguo ti challenge ndaci nĩ athire na mbere na mbere oro wega na rĩu rĩ ũkĩrĩkĩrĩria rĩ he kĩũria andũ mareyũria no ũngĩhota no mũini ũrĩkũ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũngĩhota kũiganĩra iratũ cia ithe wa Cikũ rĩu thikũ ici rĩ tondũ ndũĩ reke ngwĩre kũina to kũina gwiki no mwaka ũkorwo nĩ ũratara andũ harĩ aini meyumĩrĩtie aini anini na kũrĩa ngĩrĩu atũngĩta vigogo no niĩ harĩ nyĩmbo icio ciothe rĩ na aini acio othe tondũ nĩ ngĩmathikagĩrĩria rĩ niĩ harĩ aini atatũ njũĩ atĩ mũndũ ũcio nyĩmbo ũrĩa arauga rĩ nĩ kaũndũ karateithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ to Gĩkũyũ nĩyo tũkĩ Mount Kenya harĩ mũini wĩtagwo Kariuki wa Kĩarũtara harĩ mũini wĩtagwo Mũigai wa Njoroge na mũini ũngĩ ũreyumĩria na andũ matiramuona wĩtagwo Ka White mwana wa White aini igana no niĩ aya angĩ rĩ atĩ ona ũtirokiuga atĩ anga atĩ anga ũcio nĩwe king anga wa kĩrĩ niĩ acio no ngĩkĩhũra nyĩmbo ciao hau ndauga aini acio nĩkĩ twambie na Kariuki wa Kĩarũtara Kariuki wa Kĩarũtara ũngĩtara kũrĩ hĩndĩ ahingĩirwo nyĩmbo ciake kwari mwaka wa 1996 o handũ-inĩ hau we handũ-inĩ tũrũmũri-inĩ gwatirĩrĩ rĩa thirikari ya Moi kũrĩa ũru gũtingĩgiria mũthenya ũmwe tũkarĩa wega tũratũire tũhinyĩrĩirio nĩ mũthũngũ mũirũ na njũgũma no rika karũmbo kau akiuga atĩa tũkundane tũrũmane wanyua wakinĩ ũtheri rĩu nĩ muoneku tondũ nĩwona thirikari ĩrĩa ya Gacũgũma yarĩ ya kũhinyanĩrĩria no rĩu rĩ rĩrĩa yeherire rĩ Kariuki ĩkona freedom mũno na nĩ njũragia mũno Kariuki athire kũ tondũ Kariuki ũini wa Kariuki na wa Ndamethiu andũ acio makorwo magĩtwarana atĩa marĩ andũ makũhe rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mataro na mũndũ ũthikagĩrĩria nyĩmbo cia andũ acio erĩ rĩ nĩ akona hena kaũndũ andũ acio makorwo magĩtwĩra atĩa rora mũndũ ta Mũigai ũgaikara kũrĩ andũ makorwo makĩina no ũndũ wa nda ciao tu no Mũigai niĩ ndĩmweri na kĩndũ kĩmwe arũgama na principle ciake akauga ndakwendia rũrĩrĩ Ka White nake rĩ ti mũini andũ ũĩkaine mũno na nĩoka akĩyumĩragia no nĩ ũraigua nĩ atarĩtwo nĩ ithe wa Cikũ koguo mbegũ ya ithe wa Cikũ ndĩrĩ yora aca tondũ aiguire akiuga atĩ harĩ andũ auga atĩrĩ maũndũ maya rĩ nĩ ũrathi wa ithe wa Cikũ na koguo tũtikũreka rĩtwa ithe wa Cikũ rĩke atĩa rĩũrĩre thĩ na noguo na mũrũ wa nyina na ithe wa Cikũ twĩtaga Evans onake agĩthiĩ na nginya ĩyo arathiĩ nayo ũguo rĩ onake no arĩkorwo agĩtũtara koguo niĩ ndĩrona harĩ andũ acio arĩa tũngiuga atĩ mangĩtara rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ kana arĩa tũngiuga atĩ nĩo magũkorwo marĩ arathi a ũini mwena wa Mount Kenya rĩ nĩ andũ acio na mũno arĩa niĩ ndingĩkorwo ngĩona biũ rĩ nĩ Kariuki wa Kĩarũtara na Mũigai wa Njoroge na Ka White ũguo okĩrĩte rĩ mwana wa White rĩ onake nĩ wagũthiĩ angĩnyita atarwo nĩ aini acio rĩ nĩ agwĩka atĩa nĩ agũthiĩ na mbere hihi he kĩndũ ithe wa Cikũ tiga CD he kĩndũ kĩngĩ ahotirwo gũkorwo agĩkũgaĩra
tigacindire ngina mataro he kindu akorirwo agikohe niĩ ithe wa Cikũ rĩrĩa wona woka nyũmba yakwa ũguo rĩ ona ngwĩciria nĩ ũrona mbica ciake ũrĩa cikoragwo cihana kila kitu ithe ndũrona neno ihana ĩrĩa yake ĩno ngobia yarĩ yake ĩno nĩyo ambire kũhe ĩno ĩno ngĩthiĩ rĩmwe nayo ĩna gĩko akĩnjĩra ndiagũtire wĩna ko ngĩmwĩra ngobia ĩno yagwa ngĩũka anjĩrithia atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngoragwo ngũĩ rĩ ũthiĩ ngari-inĩ nĩ akua kaingĩ akua athiĩ na ngobia kĩndũ 2 kana 3 twarĩkia rwĩmbo rĩ ngobia ĩno na haha ũguo aina na rwĩmbo rũrũ rĩ ĩno hau tano mbica ĩno harĩ ngobia nĩyo aheire nĩyo rĩu ĩno ndĩmĩonaga ũguo ngamũririkana na nginya ona thaa ici nĩ gũthiĩ thiĩte gũthambio ndienda ikara na gĩko tondũ ĩthambagio na betũrũ ĩno ti ngobia atĩ ũnenge mũtumia atĩ athi maĩ-inĩ aca ndĩgĩthi maĩ-inĩ ĩno nĩ betũrũ ĩthambagio na betũrũ rĩu ĩyo ndĩrona arĩa andũ ena stain nĩ ndamĩte mweri 3 tũkĩrũgia mwaka na Evans rĩu harĩ andũ agĩire thithino yathi yathambio rĩ ngĩmĩiga ngari-inĩ ya ndereba ũrĩa wakuaga ndemeri tũthiĩ twarekanie na ndereba ũcio wetagwo Karuru thaa ici nĩwe wĩnayo ngari-inĩ yake rĩu ĩno nahũĩtwo nayo haha ũguo ĩno ndune koguo rĩrĩa ndamĩona ũguo rĩ niĩ ndirikanaga ithe wa Cikũ na tũkaceti tũrona tũtũ tarona ngobia ĩno rĩ tu ĩno nĩwe ĩno ĩno ngobia ĩno nĩwe rĩkũ koguo niĩ nĩ nyonaga ithe wa Cikũ rĩ rĩrĩa ndaikara nyũmba ũguo ndaingĩra nyũmba ũguo rĩ nĩmagĩrĩirwo ũkĩingĩra kũu wamba gũtũngwo nĩ mbica ĩyo na ũngĩrora rĩ twarĩ close nake mũno ithuĩ twakũrĩ nginya mbica ũngĩona gũkũ ũguo mbica ciake niĩ ndakorwo ndĩ free mũno nake kũwĩka atĩa na nĩ njugaga nyendaga kuona indo cia ithe wa Cikũ ũguo ndaciona ngona kweri mũthuri ũyũ nĩ ũtũmĩte mũciĩ wakwa ũikare atĩa ũikare ũguo hihi tera macambĩki make ciugo cia mũthia niĩ no nyende kwĩra macambĩki ma ithe wa Cikũ atĩrĩrĩ ona mwaigua ithe wa Cikũ nĩ athire rĩ niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie mũini ndakuaga tondũ kĩ ndigwĩciria kũrĩ andũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkĩhetũka ũguo waĩ kũigua rwĩmbo rwa ithe wa Cikũ na tũtigire mĩaka igana yathi gũthira ya kĩndũ ina rĩu ũrathi mwaka wa kaigana mwaka wa 4 no ũthiaga ũkaigua rwĩmbo rwa ithe wa Cikũ hana na nĩ rwĩmbo rwa mataro na ndigwĩciria ũrĩa waigua station ona ĩmwe ya radio atĩ rwĩmbo rwarĩka gũthira ũrĩa maugaga atĩ tau nĩ rwa mũtĩire wa Kabu for example ndũrĩ waigua radio ona ĩmwe yugĩte atĩ nĩ rwĩmbo rwa mũtĩire ithe wa Cikũ tondũ kĩ ithe wa Cikũ ndarĩ akua tondũ atũtigĩire mbegũ tũgũtwatuĩkaga atĩa tũririkanaga na ti ithuĩ nĩwona nginya ciana ici tũragĩa na iria cigaciarwo nĩ icio magoka makorwo nyĩmbo ciao cia ithe wa Cikũ tondũ taguo ũngĩtara mũthuri ta ũcio rĩ ngwĩciria ũngĩthiĩ eulogy-inĩ niĩ ngwĩciria nyendaga mũno kũiga indo ciake ĩno nĩ eulogy yake ĩno na ngwĩciria nĩwona ĩna mĩaka igana no ndĩmĩigĩte ũguo nĩguo ndacoka ũguo rĩ ngona ũrĩa ithe wa Cikũ ekire atĩa tondũ ũngĩtara rwĩmbo rwa mbere tũrerwo ainire rĩ mwaka wa 1986 na rwĩmbo no ũkorwo thikĩrĩria ndakwa nĩ ruo rũrũ Jennifer andũ aingĩ tũmatiarĩ aciarĩ na kaseti ĩyo nĩwe ĩrĩkũ nĩwe ĩno koguo na rĩrĩa ndabatara kũigua akorwo nĩ ta rwĩmbo rũrũ ũguo kana akorwo kũrĩkĩrĩria kũmenya ũrĩa ithe wa Cikũ ekire atĩrĩ rĩu niĩ njokaga oroha tondũ ũngĩtara haha harĩ kaseti agacoka kauta CD na kauta VCD no nĩwona rĩu na ũrĩa ainaga haha ũguo ngĩmũthikĩrĩria rĩ tiguo kĩrĩa-inĩ ĩrauma tondũ nĩwaigua o ũrĩa tekinoronjĩ yathi na mbere nĩ gwĩkaga atĩ ĩgathiĩ advanced no gakaseti-inĩ kũrĩ rwĩmbo wĩkĩraga ũkaigua ti tawe ũraina thauti ũraigua tiwe ko niĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ ithe wa Cikũ ngũtwara ndĩmũririkanaga na atĩ maũndũ make mothe makorwo marĩ maũndũ straight na mũndũ wa gũtara mũngĩathiĩ na ithe wa Cikũ ũguo ma wĩ mũndũ wa gũthikĩria ũrĩa arakwĩra
mama guti mundu no mwe anakorwo atetwo ni thwaci koguo mundu akora niguo aca Haya andå haugite nyimbo ciake iria arendete muno ni pin namba na muoyo ti kibande. yes Wow. ta riu ri thiini wa dashi ri ithwaci ko kaingi ri twathi dashi ni ri hari rwimbo ruria endaga muno kuingira na ruo ito ringi mauko ringi meritwo aini maiganona no ahuri a gitari ni makorwo makimenya ithwaci ko rwimbo ruria arenda gwika atia rwimbo ruigua pin number ri aiganagwo raundi ya keri anyita no raundi ya mbere ri hari rwimbo ainaga atiriri Saitani ni oĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku koguo ngaiguire gitari tararara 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 ukamenya nĩ ithe wa cikũra ingĩ ũraingĩra niĩ ndete rwĩmbo rũu mũno atĩ akauga atĩa tũgakena twarĩkia rũgendo tũre ciana citũ cigane nginya mĩaka ya bonus yes tondu uraigua riu tuga miaka bonus ri kuma 70 ri uraigua 71 72 iyo ni miaka yake ya bonus ino nayo ya kiria ri ya round ya keri ri riu ange guika ona arikia ndu no mwaka igikirie tondu na ndithu urigua kio ni ikagiria riu ahorie ngite ne mamenyaga no mwaka maingi na ki na pin namba kindu giothe gia thiri kihano kandi ya bengi ndari iyo iria mundu ayaga pin namba yake kana thimu ya mobile ria mundu ahinguraga ndari na pin kondi oetu na ngoro yake tondu ni ndakwendire no kenyenda tukirikia happy ni namba ya ngoro yaku ni ngo yakwa ndari uhingurage oriria ni ndenda ni waigua akwi au atara mundu atia tondu mutumia akwa ni nani ngimwenda ri tuhingũranire ngoro fi tondu pin namba kwa gweriki ta riu ati nyamu ro da mpesa pin yaku dia makomete tumia no riu ara gutara kwira atia hingũre mutumia aku ngoro yaku pio ako wina kamundu wina kona kuja umatiri na kayume ni kona kamundu na haha njai no kai tutiteka ya kuga tondu yokiwa kwina ngai hai thina ukaga riria kurigia kaundu tondu ni uri mona maji wa gwika atia kurira riu thwaci kwakeria utara andu atiriri hingũra mutumia ucio mwe atiriri na ni ngona mundu na hau nja koguo riria wakinywa ndi gukuri ukamenya ndi wanaku tore wonete aigurire atumia ake ki ngoro ukaigua ati ri atari guku ekwa uyu ungi ini yes wow thank you muno mundu gwitwo mugo ini na tukirikiria riu ria mwisho vi no jende ukiambia ukihe mashabiki kuhare kana mashabiki ya John aria mendete nyimbo ciake makeigua wina tuma twins hari uguo mundu ungienda u support mundu ungienda kugura twins story ya nini guthia atiriri wa mbere njokerie mashabiki ma Dimario ngatho tondu na kuma ya hurukire ri ni thiaga YouTube-ini wona mutumia wa mbere ndimwita first lady in fact no thimu wake ndimucivite first lady tondu muthuri aiguthire mutumia ithe tu ogitigagwo kuma iria ithe wacikwa tutigire ri ni wonete uria mutumia ucio akoragwo agitwarithia uhoro ucio wa ithe waciku na mbere ngira macambiki mathi na mbere go support nyimbo cia ithe waciku na ni ngwiciria ni wonaga riu na kaingi aikaraga okorwo ni ariziki kaundu keru na ageka atia na akeni andu njiri andu tote gucithikiriria tondu ni nyimbo cina mataro nyimbo cia ithe waciku ugicithikiria ugiciambia thaa ici ri citingithira inyuga nyimbo 375 ri na ndigwiciria muini uri wakinya nyimbo icio nanga nyimbo 375 no gitari rwimbo uri wathire kanini ndagika 5 ri riu ungika ati thiini wa mutha mugima ri ugucithikiriria ukome na ucini wakwa cigika atia cigithio na cigithii na mbere na uria akwira ari rutirwo eka atia no ngithikia nyimbo cia ithe waciku thiini wa album aina ri ndaga rwimbo rumu acokeria ngai ngatho
tondu nionaga ti hinya wake ni hinya wau ni hinya wa Ngai na macambiki tondu ni ma reke ngwire taigu ungithie uruge mandathi uguo mage andu akuria ri mari mo indo kuria uri wiki no ithe waci kwathia agatunga rwimbo akarurehera andu makarwa mukiria rugeka atia tonake aina nyimbo ciratara mundu na ni nyimbo muthikiria mwina nginya mwana waku munini mwina muciari waku hau mwina iniro cia uti nyimbo cia waga timo cia to ni nyimbo cia gutara ni njuga ithe waci ku hari andutite na ni njuga o ringi Ngai amuhurukie kwega ku iguru tondu ni kuo twiragwo iguru tutie twaguthie no twagwo twathie gukora aria mekire atia aria makinyire mbere riu no akinyita nie ndakwenda ino na twana twiri na ngacokeria Ngai ngatho muno tondu in fact first born yakwa ri tuciaga birthday muthenya umwe nake. Wow, when is your birthday? Na tondu kwenda kana mai ri birthday yakwa ka mweri 28 September wanyita tondu akwa ni ndacumbe miaka mingi riu tha iturarie nawe ri mwaka uyu September ri ngũngũ ngitani 43 ona ndi kamwana uguo koguo September babies twi aingĩ ona ndo wa September uri karibu muno keki yakwa ri ho ri oka turianire koguo no riu iciko ci keki igiri tondu ni akairitu gakwa ka first born kandute my mom na kwa gaciairwo 29 September no muthenya umwe koguo tuwika atia tukiwa tutimenya mathaa mandaciairwo ri no korwo 28 ri no korwo gitaciairwo rucini no ndio gutieka ati riu tukiwa twike ati ari matakipaga uragia muciari akauga ndangĩririkana ona matia ona ingi matirikanaga no kogie ini riu ri ndunaheana namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ikoragwo iri 0724 960 900 ngona namba igiri hari iyo na hari ingi 0704 763 000 namba ciakwa cio cikohire tina 00 na beo muona hau the wa screen ene namba ya muthuri umukona kana Baba Twins Baba Twins nĩ thengio mũno nĩ gũtũhe kahinda gaku na gũteretanga nawe thengio mũno niĩ njĩraga andũ gũkũ akwa nja karibu mũno tondu ithe waci kwa njĩra atĩrĩ ũngĩona kũndũ kũracerwo rĩ ti kũndũ kũũru ungiona mundu ura ati tari mundu mugeni aumire ona kuria aumire oka gukora ri mundu ucio ti gukumena kumena uko kwenda kwendete tondu kuri mundu ika muno nginya ukaigwa ko utaceragwo no ona inyo mumire kwa mumire ona kuri ange mumoro agenia bari tona inenyete ageni muno na toni nyiki twite na mutumia wakwa twete ageni muno tondu waki wiragwo mugeni ni ruwi na guka mugeni oka utigire irathi utigire irathimo ini twagikena muno ni undu uria mwakunyita ugeni guku twacokia ngatho karibuni sana guku mukaigwa muri mucii Mwaigua ni guka ri murango ndukowe muhinge ni wahura thimu kanja ati Baba Twins nitwaka turiagania ku karibuni sana kiria twina kio kinyi tukariane mundu no atukirirwo handu ini korwo guku niguo guka kome ini ngiuma guku kwa Mucene TV getwo wandu wa Mwangi na ngatho cia mwanya we ukoretwo ukihinya subscribe button na gakengere kau nigetha hindi ciothe twekira movie kana video ugakorwo wa kuona na getwo Chemi from Chemi Media.